cancer ya mùthiori ũgĩgakinya mĩaka ya 40 ũkwenda ũkarorwo clinically. Mũndũ nĩ aroragwo nĩ tũthimaga prostate ĩyo na ndagĩtarĩ agathima clinically akona nĩ imbĩte, nĩ nene, ĩna ngai, nĩ nyũmũ. Wona ndariri icio ũgathima thakame kĩndũ twĩtaga PSA, prostate specific antigen. Ĩngĩkorwo ĩkĩrĩte na nĩwona clinically ũhoro ũcio nĩ mũgũikia gacindano harĩa prostate ĩyo nĩgetha ĩthimwo ĩmenyekane kana hena cancer. We koguo wothe wona hatirĩ ũndũ nĩ ũgũikara maybe mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ũcoke. O mĩaka ĩtatũ nĩ ũkwenda ũgathiaga ũkarorwo. Koguo ũguo nĩguo ĩyo ya kerĩ ĩkaga. Korwo nĩ ũkinyĩte mĩaka 40 nĩ ũkwenda ũkinyĩte mĩaka igana? Ina 45. Nĩ ũrĩ wathimwo? Nĩ akinyĩtie 30 ndagĩtarĩ atakinyĩtie. Ithuĩ nĩ ithĩtagwo no korwo tũgĩthimwo ndagĩtarĩ. Ndũgĩthiĩ thimwo handũ hakwa. Ndũkinyĩte mĩaka yaku. Ndũkũragĩthia atĩa mũno. Gũteng'eria maica. Nĩ ũkerera mĩaka hau. Ya atumia rĩ, mato nĩ gũthia. Tũrahenio nĩkĩo. Arongerera mĩaka. Mũtumia nĩ gũkorwo akĩambia kũrorwo rĩ ya nyondo. Rĩu ya nyondo kaingĩ akĩra 25 tuge 25 nĩ kwambia kũgĩa risk. Rĩu atumia he kĩndũ mwĩtaga self assessment. Nyondo ĩyo nĩ ũkwenda ũkaroraga ũkona hena kaũimbo nĩ ĩcenjetie, ngothi ĩyo nĩ ĩcenjetie, hena ũndũ nĩ ĩraruta kĩndũ. Ũngĩona ndariri ta icio nĩ ũkwenda ũthiĩ wone ndagĩtarĩ, one athime nyingĩ, acoke ahũre mbica na oye ga sample. Koguo atumia ĩyo nĩyo self assessment. Na he handũ mũndũ arĩa anini nĩ tuge ta mĩaka 40 na gũikũrũka kana 35 na gũikũrũka acio nĩ mahũragwo ultrasound. Wathiĩ na mbere rĩu nĩ ũkwenda kĩndũ gĩtagwo mammogram. No fasting nĩ self assessment, kũrora hena wũimbo. Airĩtu aya 25 kaingĩ nĩ magĩaga tũwĩimbo tũingĩ. Tũu tũtirĩ thĩna no nĩ twendaga gũthimwo. Akoywo ga sample ĩkahũrwo mbica nĩgetha ĩmenyekane kana nĩ kawĩimbo gatarĩ thĩna kana nĩ kawĩimbo kena thĩna. Ndagĩtarĩ